So wiho na thayo wa mwathani no atinda wega umenyereirwo ni Ngai na ni ndatinda wega na ni nyendetwo ni Kristo wa Ngai na haria ndatinda menyereirwo ni mwathani. We karibu sana uhoro-ini utungata-ini wa mahoya ma Hwai-ini nigetha tukorwo tugitungata hamwe na tukorwo tukiruta wira uyu wa Ngai hamwe nawe tondu we niwe wihokeirwo wira uyu na we niwe wihokeirwo ihinda riri na we niwe Ngai etereire kuona ukinyitirira no githaitira wira wake. Njitagwo Bishop John Githiri na twi nawe utungata-ini wa mahoya ma Hwai-ini twetereire kuigua kuma kuri Ngai na twetereire guthoma kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Danieli 6 na thiini wa ciugo iria Ngai ekurekereria cikorwo iri uteithio kuri ithui na ikorwo iri na urutani uturo-ini witu. Tutanamba gwika undu wothe ni tukuhoya tuingire mahoya-ini no ngikorwo wi hau na no uhote kuhura thimu ya mahoya ndukaigue wina thina kuhoithia. Thimu ya mahoya ni 0799 211 211 withini wa bururi-ini witu wa Kenya ona uri mabururi-ini ma nanja mabururi matiganite ona guku Kenya uri county itiganite no uhure thimu nigetha utuhoithie na tutongorie na mahoya ni tondu muthenya wa muthenya muthenya wa Friday na ciumia icio igiri na kiumia giki rucini na hwaini ni tukoretwo turutite wira muritu na tuthomete kiugo kia Ngai na andu magoka magatauko na nindirakena muno ni tondu mabuku maya meri ibuku ria Esther na ibuku ria Danieli ni ritutwarithitie wega muno andu a Ngai. Na tutanahoya ni wega nguririkanie muthenya wa muthe niguo yuma thiku ya 10 gukorwo twi mahoya-ini thiku ya gatatu gukorwo twi mahoya-ini maria twamurire thiku 3 o mweri ni turikoragwo twi mahoya-ini ni tondu wa kurutira o mweri thiku 3 iri gicunji gia 10 kia mahoya na ari utungata uria twa introduce irwo ni ndungata ya Ngai Reverend Rachel na tugakorwo tukifuata undu ucio tondu ni wagiriire muno. Israeli kiambiriria kia mweri ni guthie mathiaga na makaruta magongona mao na makaruta magongona maritu muno magukenia Jehova Ngai na uhoro ucio ni wakoragwo wi mwega muno na ithui tukiuga thiku ici 3 riria turitigithukanagia na uhoro wa kuria na kunyua na turikoragwo twikeheri-ini ni turikoragwo turi utungata-ini ucio wa kuruta gicunji giki gia 10 mweri thiku 3 na tukiuga mweri uyu ni tugukorwo na mahoya macio na tukorwo twihokekete uhoro-ini wa kiria tungiaria kiria tungianyua gukorwo tugikihũthĩrĩra thimu-ini ya paybill number thimu-ini ciakwa kana ya Reverend Rachel ni tondu wa giko gia tha aria matumite thimu-ini yakwa ni ndirona na ni kuri maranjira ni maikite ndathoma message ciothe guo ndukone ta itano na message ni muikitie mbeca thiini wa paybill number na ni kirutaga ritwa ria mundu na wandikite ni igongona ririku raruta hatikoragwo na thina ona utandikite igongona riria turamukira ndagika ino na ithaa riri riothe ni ria giko gia tha na ndiramenya Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira. Ningwenda tuheo rwimbo nigetha tuingira mahoya-ini na ndarikia kuhoithia tuheo rwimbo rungi wakorwo wi hau wi muthuri kana wi mutumia na nduri na guoya wira-ini uyu wa Ngai witikire tuhoe Ngai hamwe na namba itu ya thimu iri ukuhura na ukuhura na kindu gigwitwo WhatsApp ukuhura 0799 211 211 nigetha ututware mbere ya Ngai. Ni tukoretwo tukinyitirira bururi uyu witu na mahoya na ni tukoretwo tukiaria maundu me thiini muno na maundu maritu muno na andu magatauko na andu magakua murigo ucio na wona tukirikiriria muthenya wa umuthi ni ngamwira uria tugwika ni ngumwira uria tugwika na Ngai twamenyire kwaria ta tugeka rucio ndikani tondu
ndikiui Ngai witũ no mwĩhokeku nĩngũmwĩra ũrĩa tũgwĩka tondũ ihoya ritũ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩtũrĩkĩtie na angĩ nĩmabreakĩte na nĩ kũrĩ manjĩrire tũtikũ break ithuĩ nginya tweterere ũingĩre mĩtambo-inĩ tũ break hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Wona twaheo rwĩmbo rũrũ nĩngũhoya na ithuothe twĩtĩkĩre kũharũrũka na korwo no kũhotekeke we ũtekwĩhokekete na gĩcunjĩ gĩaku gĩa gĩko gĩa tha twĩhoya-inĩ ĩtĩkĩra gũtũma na nĩ wega ũkageragĩa gũtap that anointing wĩtĩkĩre gũtũma paybill-inĩ wĩtĩkĩre gũtũma namba-inĩ yakwa ya thimũ ciakwa cierĩ kana ya Reverend Rachel 0721 237 982 kana 0720 443464 kana 0722 470 544 kana paybill number 400 1981. Nayo paybill number uthiaga kũrĩa kwa lipa na M-Pesa na wathiĩ kwa lipa na M-Pesa ĩgagwĩtia account ũkamĩhe ĩgagwĩtia wathiĩ kwa lipa na M-Pesa ĩgakũrehera details paybill kana buy goods ũkahinya ha paybill wahinya paybill ĩgagwĩtia namba ĩyo ũkandĩka 400 1981 wandĩke ĩgagwĩtia amount ũgekĩra milioni 1 kana milioni 2 kana milioni 3 to nginya twĩhe andũ tũtuĩke andũ a kwĩheaga mbeca nyinyi no nginya tũkeihũragia nĩ wega ũkeihũragia no wĩtĩkia Ngai nĩegũgũkinyia level-inĩ ĩyo. Wona wandĩka ya gwĩtia account ũkwandĩka gĩko gĩa tha na korwo nĩ gĩcunjĩ gĩa 10 ũraruta ndũgatukanie wandĩke gĩcunjĩ gĩa 10 na nĩ igaĩkaga wega mũno nĩ ihotaga kũ differentiate wega na maũndũ macio mothe nĩ makoragwo marĩ mega. Ũguo tũkũheo rwĩmbo nĩgetha wĩthagathage na tũingĩre twĩ mahoya-inĩ nĩgetha tũharũrũke arĩa maharũrũkĩte nĩ sawa na arĩa mataharũrũkĩte nĩ sawa na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na nĩ wega amũtũrie tha-inĩ ciake. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre ihoya-inĩ. Ndarĩkia kũhoya tuheo rwĩmbo rũngĩ na nĩngweterera thimũ yaku mũno na ndũkaigue wĩna guoya kũhũra thimũ nĩgetha ũtũtware mbere ya Ngai na twĩtĩkanĩrie hamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. God bless you. Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Na marũmĩrĩirwo arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Kana Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩ
kinene uguo niguo gugakenwo gĩjamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie mahũrane na Saitani atuĩke wa igongona agĩtembũragwo mwĩrĩ mbari kiura thakame na maya gĩkũra andũ othe kwĩ ngoma ithĩa gĩkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Habiria thecwo na rũhiũ nĩ Kaini akĩũragwo Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku we tũmenyagĩrĩra na we tũrũagĩrĩra na we tũhotanagĩra. Ngai nĩ twetagĩrĩra kuona hinya na guoko gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha gũgĩtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twatinda maũndũ-inĩ matiganĩte na cikaro itiganĩte no nĩ warĩkia gũtũgomania gĩikaro gĩkĩ gĩtanĩtio nawe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Nĩ twatinda ũtungata-inĩ wa mahoya ma kwĩhinga kũrĩa na kũnyua Mwathani no ndiuma dry fasting kuma thinacara cia rũcinĩ o nginya thinacara cia hwai-inĩ. No nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa manjĩrire nĩ megweterera nyingĩre mĩtambo-inĩ nĩgetha tũgĩe na ihoya rĩrĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, nĩ thengiũ kĩgongona kĩa matu-inĩ. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ twĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku rĩa gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa thikũ 3 igũrũ rĩa mweri wa thikũ 30. Ngai nĩ wamũkagĩra magongona maya ma mĩeri ona ma matukũ na rĩu nĩ watwaranaga na andũ aku na makorwo nĩ thũka mahotanĩra ũkamarũĩrĩra nĩ tondũ wa igongona ta rĩrĩ. Rĩu twĩ moko-inĩ maku Mwathani tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ. Athuri aya na atumia aya nĩ watindania nao Mwathani. Angĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane no matoranĩrie. Nĩ kũrĩ na mabũrũri mambĩrĩirie gũkorwo na maũndũ maritũ ma heho na maũndũ matiganĩte tondũ nĩ ndũmĩirwo thimũ icio nĩ andũ ana atatũ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ maririkane no mahotanĩre matigithũkanie na ũru wothe na mbara ciothe cia Saitani. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ kũrĩ kũndũ gwatinda mbura cikaro itiganĩte Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũmamenyereire no ũkamarũĩrĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku Ngai. Amũkĩra igongona rĩrĩ tũrakũrutĩra ithuĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku rĩrĩ tũrambararia na igũrũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ rĩa gĩcunjĩ gĩa 10. We ũrĩa ugĩte ũhoro wĩgiĩ gĩcunjĩ gĩa 10 thĩinĩ wa maandĩko-inĩ maku matheru, tuĩka wa kũhingia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Tuĩka wa kũhingia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, we ũiyũirwo nĩ tha na ũtugi. Gatagatĩ-inĩ ga gĩcunjĩ kĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa magĩgũtũmwo thimũ-inĩ ici ona paybill namba-inĩ ona thimũ ya Reverend Lecho
cigũtũmwo irĩ indo cia gĩko gĩa tha, nĩ tondũ nĩ twĩhingĩte kũrĩa na kũnyua Mwathani, na nĩgetha tũgocithie na tũtĩithie rĩtwa rĩaku. Amũkĩra indo iria ciothe Mwathani andũ aku mekũruta, twacitheria na twaciamũra na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũhotani nĩ waku na hinya nĩ waku, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Kiugo gĩaku gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia ona kana kĩgarũrũke. Thayũ nĩ waku ona hinya nĩ waku, we mũthamaki wa thamaki. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwĩnyihĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na ndakwĩra we nĩwe Ngai witũ. We nĩwe gĩkeno gĩakwa, nĩwe thayũ wakwa, nĩwe mwĩhoko wakwa, nĩwe gĩkeno kĩa andũ aku arĩa tũrĩ nao mwena-inĩ wa YouTube na mwena-inĩ wa fan page. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa matũmĩte indo ciao, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa matatũmĩte na arĩa megũtũma. Ndamaiga moko-inĩ maku othe nĩ tondũ nĩwe ũheanaga. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ tũhũthĩrie nĩgetha tũũrute tũgũkenie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ tha Mwathani, tũthamakĩre no tũiguĩrĩre tha ũtukũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũtigithũkanie na mbara ciothe cia Saitani, tũtigithũkanie na mĩtino yothe Mwathani. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku Ngai. Hinya nĩ waku na ũhotani nĩ waku Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhotithia gũtinda kuma thinacara ya rũcinĩ nginya thinacara ya hwaĩ-inĩ. Tũrĩ mabũrũri matiganĩte na tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku Ngai nĩ itheru ona nĩ rĩrĩ hinya. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watũhotithia Ngai kĩgongona kĩa mathaa 12 gũkorwo twĩiguĩte na gũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa ũnene waku ona nĩ tondũ wa ũtugi waku, tweiga moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Thimũ ici Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ kũrĩ na indo iramũkĩra na kũrĩ na indo ikwamũkĩra. Ndacitherie na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Indo ici Ngai kĩgongona kĩama nĩ cia gũgũteithia na cia gũkũgocithia. Reke rĩtwa rĩaku rĩtũũre ho. Hamwe na macio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ twakena nĩwe nĩ tondũ nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa tũhete mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ibuku rĩrĩ tũkoretwo tũgĩthoma rĩa Danieli. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ tũhete hinya na ũhoti, nĩ tũhete roho wa ũũgĩ, roho wa ũtaũku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũgĩthiĩ na mbere, thiĩ hamwe na ithuĩ na ũtuĩke maũndũ mega. Kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama gũtwĩhokera gũkorwo tũgĩthiĩ gwĩka gĩko gĩa tha, twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani, twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, twahoya kũnyitwo guoko nĩwe. Na arĩa mekũnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa gĩko gĩa tha Mwathani, onao maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. 211 wĩ kũrĩa ũrĩ, wĩ gũkũ gwitũ bũrũri-inĩ wa Kenya kana wĩ mabũrũri ma nanja, wĩtĩkĩre ũhoe thimũ tũhoithie na ndũgetigĩre. Ona watondũirĩra gũkũ tondũ nĩkuo mũciĩ na ndwĩhũrwo mũno na ndwĩhũrwo nĩ mũndũ, na Ngai witũ akũrathime mũno na gwĩke wega. Tũheo rwĩmbo nĩgetha mũthagathagage thimũ ĩyo. Mwathani gwathani kahotwo ndĩka marũgendo-inĩ ndĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre kĩona thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Saitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa nĩnegerete mũkũri, anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni, o ngoro yakwa thĩinĩ.
Nikutiuriara uragaswa urokugio Deire ikwendete mwonokia Jesu witu Ndiagoka na mumenye Tondu ti muru adamwa Igagia ciĩranĩro Niarotwo Musukani uri itho Nigetha tuthie rugendo Tugikinye Zayuni Gikeno tukona iguru Twarikia kuhotana Nake Saitani na andũ ake Maikio mwaki-inĩ mũru Na merire meia narua Utana soka likiuria ria makwendete No waku mutheru Niguo mahote Saitani Mwene nduma na itho Wathani kahotwo Ndikama rugendo-inĩ Nĩrwa ng'aragu na nyota Wathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Wathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Ndĩrĩgĩrĩire muoyo Mwathani arogocwo namba ya thimu nĩ ngũcokera rĩngĩ nĩgetha ndũkoige nĩ wahingĩrĩrio nĩ 0799 211 211 nĩ namba ya Theophilus TV na nĩyo namba ĩrĩa tũhũthagĩra na andũ kwandĩka nĩgetha mahoithie 0799 211 211 na nĩtwetereire thimũ yaku wĩ kũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire na tũtiheana ndagĩka nyingĩ tondũ twaingĩra kiugo-inĩ kĩa Danieli tondũ ngwenda tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Danieli 6 tũtiĩrenga no tũkĩaria ũguo tũraria nĩtũkwamba kũrũgamia maũndũ mothe nĩgetha tũingĩrie ihoya-inĩ na ndimenyaga andũ metigagĩra kũhoithia nĩkĩ na nĩ kaba tondũirĩre gũkũ ngũkũrũngĩra nja ya screen ndigĩkũrũngĩra na kũu kana ndingĩkũrũngĩra haha ngũkũrũngĩra na hau nja ũguo ndũkaiguage wĩna thĩna na ndũkaiguage wĩna guoya tondũ guoya nĩ iherithia itoĩ kana rĩngĩ hihi nĩ bundles tũkoragwo tũtarĩ kana hihi nĩ gwĩtigĩra ndiũĩ no Ngai witũ no egũtũteithia chance ĩno tũheanaga ndigũtũra ĩheanĩtwo na ndigũtũra ĩnyoneki na nĩ wega gũkwĩra ũguo kwĩ hĩndĩ ũrĩgeria kwenda ona kuga ũndũ kũreme no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na handũ ha gwĩtigĩra nĩ wega gwĩka ũrĩa tũroiga na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkoragwo tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maitũ ma thikũ ya gatatũ na tũkiuga thikũ ya gatatũ nĩ tũgũkorwo tũkĩruta mbeca citũ cia gĩko gĩa tha kana indo citũ cia gĩko gĩa tha o tũgĩthugundaga na tũkĩbangaga kũrĩa tũgũthiĩ gwĩka gĩko gitũ gĩa tha na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi na nĩ kũrĩ andũ matũthĩrĩte thimũ ĩno yakwa 0720 44 34 64 nĩ kũrĩ mahũthĩrĩte raini ya 0722 470
544 nĩ kũrĩ marahũthĩra na mahũthĩrĩte namba ya Reverend Rachel Wangari our mom 0721237982. Nĩ kũrĩ andũ makoretwo makĩhũthĩra paybill number, na paybill number nĩ 41981. Ũguo namba icio ciothe ũhũthĩrĩte nĩ njega na indo icio nĩ igũkorwo irĩ nginyu. Tũcoke no tũkũgĩa na mũthenya ũngĩ nĩ tũkababanua ũhoro ũcio wega, no tũkũthiĩ tũkĩbabanuaga ũhoro ũcio wega nĩgetha tũmũhe mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũkiumagara. Ũguo nĩ tũkwambĩrĩria huduma ĩyo, tondũ ũndini ũrĩa wa ma nĩ kũrora atumia ndigwa, nĩ kũrora atumia arĩa akũrũ, nĩ kũrora andũ arĩa matarĩ na hinya, kũrora andũ acio hũtu. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega mũno, na tondũ nĩ ũkoragwo wĩ ngoro-inĩ citũ, ndũkaigue thĩna gũtũma kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo, ũteithio ũngĩkorwo wĩ naguo, ndũkaigue thĩna na ndũkaigue hena ruo ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ. No ũngĩkorwo nĩ harĩ kĩndũ hasa ũngĩenda kũneana kana kũheana, nĩ kũrĩ andũ maheanaga mũtu, kũrĩ andũ maheanaga irio nyũmũ, no tũgũtũma ndereba witũ kana mũndũ witũ ũrĩa Ngai angĩtwĩhokera oke agĩre. Na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũrehe, ndũkaigue thĩna kũrehe either gũkũ kanitha-inĩ wa Njatha-inĩ Theophilus Church, ona watwara Kawangware indo icio no igũkinya, ona waneana gũkũ wabici gũkũ Mebre, ũndũ ũcio no ũgũkorwo wĩ mwagĩrĩru. Akorwo nĩ mbeca nĩ ũgũikia thimũ-inĩ, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega. Ũguo nĩ wega andũ a Ngai kũririkana nĩ thikũ ithatũ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ mweri-inĩ ũyũ, na thikũ icio ithatũ rĩ, ũhoro wa ma ndũrehinga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ nĩ wagĩte gĩa kũrĩa, nĩ tondũ nĩ wagĩte gĩa kũnyua. Nĩ kũrĩ hĩndĩ twehingaga ithuĩ, ũgakoraga nĩ wehinga thikũ igĩrĩ, no ũgĩthiĩ kũ break thikũ ya gatatũ rĩ, ndũrĩ kĩndũ gĩa kũrĩa, ũgagĩthiĩ tu na mbere o nginya rĩrĩa gĩa kũrĩa kĩrĩkĩoneka. No ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na mbeca, Ngai agatũrathima na irio cia kũrĩa, Ngai agatũrathima na indo nyingĩ, na indo icio nĩcio twendagwo tũgayane na arĩa matarĩ, nĩcio twendagwo tũgayane na andũ arĩa matarĩ na hinya, atumia akũrũ, ciana cia ngoriai, na Ngai nĩ atũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. So ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ marĩ mothe. Guoria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6, na twambĩrĩria gũthoma kiugo kĩa Ngai, ndũkahe kũhũra thimũ ona ĩmwe, ũreke tũthiĩ na mbere na kiugo kĩa Ngai, tondũ chance ĩyo nĩ ngũheanĩte na nĩ wacererwo nĩ kũhũra na nĩ wetigĩra, angĩ nĩ gwĩtigĩra metigagĩra, na ũhoro ũcio nĩ wakinya hau. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6, na nĩ tũkoretwo tũkĩaria maũndũ me thĩinĩ mũno, ũhoro wĩgiĩ Danieli na mũthamaki ũyũ wetagwo mũthamaki Dario, na mahinda marĩa mũthamaki Dario atũrĩte na Danieli. Danieli, andũ arĩa mahetwo wĩra wa wabici ĩmwe nao makĩmũthigana na makĩona nĩ magĩrĩirwo gũkorwo magĩthengia Danieli, na makĩbanga njama yarĩ njũru mũno, njama yarĩ nditũ mũno, na makamugagĩrĩria mũno, ona ndũngĩmenya riboti ciakinyagĩrĩra mamenyaga atĩa maũndũ mamwe atĩ Danieli ahoyaga mũthenya maita matatũ, ndũngĩmenya riboti cia makinyagĩrĩra atĩa atĩ Danieli ahoyaga hingũrĩte ndirica arorete Jerusalemu, na maũndũ macio mothe nĩmo matwarĩire mũthamaki Dario, na nĩmo makinyĩrĩire mũthamaki Dario, na ihinda rĩrĩa akinyĩrĩirwo nĩ riboti ĩyo, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩrwo nĩ anene acio na akahurwo acio, na andũ acio mathurĩtwo agũthiũrũrũka matũra, akũrehagĩrwo maripoti nĩ andũ a bũrũri wothe, na mũndũ ũgwĩtwo Gideoni agathurwo hamwe nao, na agacoka agathurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 120, agathurwo gatagatĩ-inĩ ka andũ 3, na nĩo ndakwĩrire no tũmahe rĩtwa, na ndioigire no nginya metwo ũguo, na ngĩmwĩra tũkũmeta Central Management Committee, CMC nĩguo tũkũmeta, na andũ acio magĩkorwo marĩ andũ onao maigua ũru nĩ tondũ wa mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na makĩigua nĩ ũru nĩ mũndũ ũgwĩtwo Danieli, na magĩetha ũrĩa mekũmũbutithia wĩra, magĩetha ũrĩa
mekumweheria gĩtĩ-inĩ na magĩkorwo nĩ mahũthĩra njĩra ya wara mũno, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, magĩkorwo nĩ mahũthĩra njĩra ya ũgĩ mũno, magĩthiĩ kwĩ mũthamaki Dario makĩmwĩra mũthamaki, ithuĩ tũrenda ũhĩtũkie na uge atĩ mũndũ wothe ũtarĩ kũhoyaga no tarĩ kũinamagĩrĩra ũcio thikũ ici 30 egũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na magĩcira makĩmenya mũngĩenda gwetha Danieli na mũmũnyitũkie, ihĩtia harĩa mũngĩnyitĩra Danieli no mũmwetheire atĩ kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai wake, na nĩma kĩrĩra-inĩ kĩa Ngai waku no ũnyitũkĩrio, kĩrĩra-inĩ kĩa ũhonokio waku no ũnyitũkĩrio, kĩrĩra-inĩ gĩa ũtungata waku no ũnyitũkĩrio. Na kũu nĩkuo Danieli anyitũkĩirio na agĩikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. No agĩthiĩ gũikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, rĩrĩa mũthamaki amũtũmanĩire, kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra na gĩkoiga atĩ nĩ ageririe kwaria na andũ acio makĩrema, akĩgeria kũmũtetera, akĩgeria kũmũkaĩra, gũkĩrema. No rĩrĩa athire agĩtwarwo aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi, he ciugo iria mũthamaki ahũthĩrire, akĩmwĩra Danieli, tiga kũmaka, Ngai ũrĩa ũtungatagĩra rĩ, na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ, nĩ egũkũhonokia irima-inĩ rĩu rĩa mũrũthi. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra, ona akĩroka gũkĩra rũcinĩ tene gũthiĩ, tondũ nĩ araire akĩgiĩka mũno, tondũ ngoro yake nĩ yendete Danieli, nĩ watho wa mũikagia kũrĩa irima. Agĩthiĩ agĩta Danieli, Danieli Ngai waku ũrĩa wĩtĩkĩtie rĩ, nĩ akũhonoketie hihi? Aya gũkorwo nĩ akũhonoketie. Mwathani arogocwo mũno. Danieli akĩmwĩra nĩ arandũmĩire mũraika na aroka arahinga mĩrũthi tũnua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na hau nĩho tũrakinyĩte, na akoiga atĩ mĩrũthi ĩyo ndĩnjĩkĩte kaũndũ, njĩkĩtwo ũguo nĩ ũndũ nĩ nyonetwo ndĩ mũthingu maitho-inĩ maku mũthamaki. Ningĩ mbere yaku we mũthamaki witũ ndirĩ na ihĩtio na rĩmwe, ũguo hatirĩ na ũndũ wa mĩrũthi gũkorwo ĩkĩndĩa kana mĩrũthi gũkorwo ĩkĩngera ngero. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tũrakinyĩria harĩa kamũrĩ-inĩ ga 23 na nĩ tũgũthoma na harĩa kamũrĩ-inĩ ga 23, na tũtanathoma kamũrĩ-inĩ ga 23 tũtanambĩrĩria, nĩ ngwenda tũheo rwĩmbo rũmwe nĩgetha twĩthagathage kũigua kiugo kĩa Ngai na twĩthagathage gũthoma kiugo kĩa Ngai. Na wona twathoma, tondũ nĩ tũkũrĩkia, nĩ tũkũgĩa na ihoya rĩa ũkuũku, ihoya rĩa ũkuũku. Tũgĩe na ihoya rĩa Ngai atũhe ũgĩ, Ngai atũhe ũmenyo, nĩgetha tũkũrane thũ citũ. Thũ yaku nĩ ũbatiĩ nĩ kũmĩkũrana. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mũrĩanagĩra na mũnyuanagĩra nao, menya thũ yaku, menya thũ ya maũndũ maku. Na wamenya thũ ya maũndũ maku, Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene, tondũ Ngai nĩwe ũrarũĩrĩra andũ ake kũrĩ thũ ciao. Tũheo rwĩmbo nĩgetha tũthiĩ na mbere na Danieli 6 kwambĩrĩria kamũrĩ-inĩ ga 23, na ũkorwo waguũria na nĩgetha tũthiĩ na mbere. God bless you. Mwathani Yesu, oh, kenani
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega nĩ tondũ no ndĩrakora no mũrathi na mbere na gũtũma indo cianyu na Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na nĩ wega tondũ nĩ ndĩramenya ihinda rĩtarĩ thikũ itathiĩte mũno nĩ tũkũbanga nĩkũ gũgũthiio, nĩ tũkũbanga nĩkũ tũgũthiĩ kuona andũ acio akũrũ na kũrĩa Ngai witũ egũtwĩhokera, kũrĩ andũ arĩa very needy, tondũ nĩ njũĩ gwĩkuo na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tondũ nĩ watinda kĩrĩma-inĩ, angĩkorwo nĩ watinda kĩrĩma-inĩ, ndũgatuĩke wa kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Okorwo nĩ watinda mahoya-inĩ, thikũ icio ithatũ nĩ ũkoretwo wĩ mahoya-inĩ, nĩ wega ũmenye wĩ igongona-inĩ rĩrĩ, na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũruta na nĩ ihinda rĩa kũneana indo icio, tondũ nĩ wĩhingĩte kũrĩa na kũnyua. Kamũgate kau ũngĩrĩire rĩ, ũrenda gũgaikia dustbin? Gakima kau ũngĩrĩire rĩ, ũrenda gũgateanga ũguo? Ndũgĩkanengere, tondũ ndũnehinga kũrĩa na kũnyua nĩ tondũ wa kwaga rĩ, ndũgĩkanengere mũndũ ũrĩa ũtarĩ na gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Na wĩra ũyũ nĩ ũrĩkinya handũ nĩ tondũ ũrĩa Ngai witũ egũtũkũria kiugo-inĩ gĩake, nĩgetha tũtaũkagwo nĩ maandĩko mũno na kiugo kĩa Ngai. Ũhoro ũyũ wa ciĩko cia thona tũtirĩtangathaga. Ũrĩa ũkoraga mũndũ arakira ũguo wiki akoiga nĩ ndaneana ngiri ciakwa 500, tondũ nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai mũkinye level ya igũrũ mũno. Nĩ mũkũrathimwo nĩ Ngai mũkinye level ya kũrutaga nginya na millions and millions of money. Nĩ mũgũkinya level ya kũrũgamagia rori haha wabici mũkĩneana mbembe na mboco, level ĩyo nĩ mũgũkinya. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe twathire kũheana irio handũ na Reverend Rachel, mũtumia ũmwe na namba ciake nĩ ndateire, agĩtũhũrĩra thimũ akiuga nĩ arenda gũka gũtuona, na atwĩra nĩ arenda gũka gũtuona, ithuĩ tũtirĩ mũndũ tũhũthagia. Hĩndĩ ĩyo nĩ twakĩonaga andũ ti ta rĩu hĩndĩ ya corona, ta rĩu kũritũhĩte ũguo kũritũhĩte. Mahinda marĩa okire gũtuona, reke tũkwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ngwĩre ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Warora mũtumia ũcio rĩ, ũkona ta hatarĩ ũndũ angĩka, no tondũ wa ngoro itũ gũkorwo nĩ yendete andũ. Na ũngĩgoka kũu njatha-inĩ kana Kawangware wone wekwo ũũru nĩ amwe a arĩa akuo, ti ithuĩ, na nĩ wega ũkaripotaga ũhoro ũcio. Na nĩkĩo ũkoraga thĩinĩ wa mawabici mamwe kwĩna suggestion box, tondũ andũ nĩ njũĩ nĩ aritũ, na nĩ kũrĩ andũ me hau nĩgetha mathũkie na kũrĩ me hau nĩgetha manyitĩrĩre wĩra wa Ngai. Na tũkoragwo tũrĩ andũ tofauti, na tũkoragwo tũrĩ andũ matiganĩte, na mĩonere itũ ya maũndũ ĩkoragwo ĩrĩ tofauti. Nĩ kũrĩ me hau nĩgetha magũkũme na makuonie nĩ anene, na kũrĩ me hau nĩgetha makũnyitĩrĩre matige nĩ magũtwara wega ũrĩa kwagĩrĩire, okorwo nĩ kĩrĩma na okorwo nĩ kũrĩa kũngĩ. Agĩũka tũkĩnyitanĩra wega, tũkĩhoya wega, tũkĩmũnyita ũgeni wega mũno, na tũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, na rĩu to tũroimĩra o ũguo rĩ, ndũreke tũgũkue mwarĩ wa ithe witũ ĩ, nĩgetha tũkumĩrie bara, tondũ ndĩrarora ngona mathaa maya nĩ mathiu mũno, handũ hega ũgũkĩona ngari. Na mũtumia ũcio arĩ na slippers na arĩ mũhunyũku mũno, na oimĩte mũgũnda, no ithuĩ tũtiamenyaga. Ona tũgĩciria atĩrĩrĩ, mũtumia ũyũ nĩ mũhũtu ĩ, reke ateng'ererwo karia ĩ, gacamũrwo ĩ, tondũ tũrona ta atekũhota kwaria ĩ, nĩ ng'aragu. Ngwĩciria nĩ mũndũ wa gĩthemba kĩrĩkũ. Na ndũkananyarare mũndũ, na ndũkanaire mũndũ, na ndũkaneke mũndũ ona ũmwe matharaũ ũtungata-inĩ wa Ngai. Agĩtwĩra ĩhĩ, gacai nĩ ngũnyua ĩ, no he ndagĩka 5 tũkĩona nĩ ahũra thimũ. Agĩrirwo hau nĩ Land Cruiser iria nene iria cingĩraga athuri marũgamĩte. Agĩtwĩra nĩ mwahĩtũka kĩgerio, tondũ gwĩ kũndũ thiaga hana ũguo hana, ngerwo ndikuona mũtungatĩri. Na nĩ ndirikanaga Reverend Rachel mũgĩrire nja, agĩũka akĩmwĩra gũkũ nĩkuo, ĩno nĩ wabici yakwa, ĩno nĩ wabici ya Bishop, karibu sana. Loka tũhoe, tũgĩthiĩ tũgĩkĩhoya hamwe, ngĩkĩmwĩra karibu, ngĩkĩmũria etagwo atĩa, tũkĩaria na tũkĩhoya mũno. Atwĩhithĩire mũno Hwai-ini na kũrĩ andũ aritũ na andũ ega na andũ a Ngai. Atũreheire ngũnia mbembe
gunia 150 mbembe gunia 150 hindi yo gari yake igikinya ya kumukua na lori yake igikinya container agiita mbembe ciothe kuu agitwira ni maciaro ma mbere ngirora utungata wa mutumia ucio kira Ngai mwathani ikorwo tutikumuhete nginya tumai twa kunywa na ciarugamitio bara leke ithie mage kunyita ugeni ni kwenda kumenya kana ni ndungata ciama uguma hindi yo ndigukuhitha tukiona tondu ni uruko leke nguhe thiri imwe ndukanende kugwa kigeranio kia Ngai tondu ngigwa kigeranio kia Ngai uteyaga indo nyingi muno uteyaga opportunity nyingi muno ugate chance nyingi muno na ugigacokera kigeranio kiu gutwike ningi ni wahituka no ikare miaka 10 na no ikare miaka 40 tondu kugwa kigeranio kia Ngai ni ugwati na agiturehera irio ciari nyingi muno na hindio niguo Kenya kwari na ngaragu yari kuonene muno irio cio twacitwaraga nginya na guku turukana twaciheanire ikiingiha na ni twacitwarire nginya guku kwa Ahadi Kenya tugithi tugicihe muthuri wetagwo Kamau wa Ndutu niguo ikaine na tugiciheana kuu na warora mutumia uria kureheire irio icio ona wabici yaku ndungireka ingire yaku ndungireka ingire no wabici ya gutungata Ngai araingira kuo urareka ingire kuo no kareka iganire kuo mwathani arogocwo uguo ndukanaire mundu na ndukaneke mundu matharau tondu nduri gutiri mundu uita Ngai na gutiri mundu uria Ngai arutaga wira na irio icio tugiciheana wega muno tugiciheana wega muno akijira ndathire niguo njira athekaga ona ni thimu ciake endete anjira ni ndathire kundu kungi makindora wocimeni makinjira ndingiingira kuona na niĩ ri matiyo ndi murimi ni no njuke no nigukuona plado iyo no iramani atiriri hana kabuku to mbembe ni ndigithagira ni ndihuragira ni ndikagira atia no na ni ndamurorete othio ngona biu no muhunyuku we no ngoro yake ri ngeigua ngoro yakwa ya mwenda na ngeigua andu ta niyo nyenda kunyitirira ngikora ni muraika wa Ngai na uhoro ucio ni watumire ona kigongona gitu kimenyeke tondu thiini wa Kasarani gutire mucii wa ciana cia ndigwa itatwarire mbembe gunia igire na ithu tugikiongerera mboco gunia ya gatatu ithatu na tumaguta twa lita 20 uguo na Ngai agituteithia muno na utungata ni ukoragwo wikuo na wira wa Ngai ni ukoragwo wi muritu na ni wega kumenyerera mundu uria woka kigongona-ini okorwo ni we utigitwo wi murori wa kigongona kiu munyite ugeni wega ahota gukorwo ni president na arenda gukagwetha mundu urutaga wira kanitha-ini amurute kanitha-ini bishop wethe mundu ungi athie andikwo kuria State House njira cia Ngai ndungicimenya njira cia Ngai ndungicimenya na niguo ndana kwira gatagati-ini ka wira uria ndaingirire mbere Nairobi guku ndanaruta cooperative ni athuri ndahiheirie nyama athuri macerete na my first cousin makigwa tunyama tu ni twatha Ngai agicihe fifa nyama icio cigithakara moigage atiriri kayu kurindite Fanta ini cionekaga ta irinditwo soda-ini ya Fanta na ni Ngai wacikurukiire makinjira tugukuruta gicagi giki ti ni ndugaciete ni ha interview ndekire nigetha nyandikwo bengi yari ya nyama na ni uiro turaga na ngikioyo ngigitwarure ndagitwarirwo na nginya no muthi uyu ndukanatharaho mundu thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na ndukanarume mundu ndukanacinure mundu ndukanende kuonania ati we wi mugi muno ni kuri aria uri nyitaga ugeni na kuri aria utari nyitaga ugeni uguo ni wega ukamenyaga kigongona kia Ngai ni gia kwamukira mundu o wothe na ni gia kunyita ugeni mundu o wothe giko giki giatha wonaga tugika ti hindi twambiriria tariu ni kurare ndu maracerete guku afro kuma bururi wa USA na gia kuma bururi wa France na makorirwo twakinyanire nao ngiuma kurihira ciana thukuru cie form 4 ciana itanyiheire 12 anake airetu na ndo bata muno na ngimathomete makariki na by the way he mumiru he muikamba itondo ndo makionaga tari gikuyu githeri ugithomithia aca he mumiru he muikamba onocio muikamba athekagia muno na ni athekirie muno nginyo na principal wa thukuru ndikwenda kumigweta tukiaria nake ndamuririe kwani dadi wenyu alienda wapi mimi ni mume mimi sijawahi ona dadi huko mamu hajawahi kuwa na dadi akirone principal lakini sasa umepata dadi
huyu ndiye atakuwa nalipa shule, huyu ndiye dadi yako. Kama ni sawa kama ndadi amekunja, kama ndadi amepatikana, si ni sawa. Oroso nizo thekagia muno. Riu ni makihura thimu manjira kiwa sani no kireka wega na no kirathoma wega na gikirutira nyina wira giko mimi sijawahi ona ndadi huko. Na hakuna ndadi anakujanga. Hata anko hawakimulia na hata anko hakujangi. Hakuna anko anakujanga huko. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muthingu. Ciiko ici ciikagwo ciatha ni maandiko na koragwo ari kiugo kia Ngai na ndukanaringio na ndakwira herefu iri kinya wagage utinda ugitio indo cia giko giatha hari ugukinyania na Ngai hau niho ugukinya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu murathime muno na mwike wega tondu no murathie na mbere ugituma indo cianyu na ni njui no murathie na mbere gugituma thimu-ini ya Reverend Lecho na nginya paybill namba-ini uguo Ngai amurathime na mwike wega. Na rekei tuingire thiini wa urutani witu thiini wa ibuku ria Danieli 6 na ni ndamutariria uria rugendo rwa Danieli ruhana na uria rutarie ni uria horo huragio kahurio na njira ino kahurio na njira ino ahunjia uguo niguo mahana mutorekagire onawe uguo niguo kuhana riria ugutuika ma reverend kana utuike pastor uitiririo maguta uri koragwo na ruta no ugakora ni wogora hanini wa karaini kamwe tu watwara uhoro kundu kuraihu muno. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe. Reke tuingire thiini wa Danieli 6 tuingire haria kamaraini ka 23 na Ngai witu ni mwihokeku. Maandiko maroiga atia nake muthamaki aigua uguo agikena acanjamukite muno agigicoka agiathana ati Danieli arutwo irima-ini riu ria miruthi. Muthamaki aigua Danieli ndanakua agicanjamuka na agiathana Danieli arutwo irima-ini riu ria miruthi. Nake agikirutwo irima-ini riu na ndaigana gukorwo tathikiriria haha ni ndendo nyite muno na uge imeni na ndaigana gukorwo ekitwo kaundu ona kariku haho nyite muno na uge imeni ndaigana gukorwo ekitwo kaundu ona kariku tondu niehokete Ngai wake. Tondu tutu turamugia ni tutigei gutugia tondu ni twihokete Ngai witu. Maundu maya maratuthumbura ni matigei gututhumbura ariu na ari ithe witu tondu wa Ngai uria twihokete na Ngai uria twendete. Gutira makania bururi urathugundirwo maundu mariku, gutira makania matura marathugundirwo maundu mariku, gutira makania we waku mucii biacara-ini wira-ini waku urathugundirwo maundu mariku. Tiga kumaka tondu ni wihokete Ngai. Danieli ni wira riu araruta na nigucokera wira uyu wa Danieli. Mwathani arogocwo. Nigucokera wira uyu wa Danieli na ni wega ugiage na uira toyo wa mundu gwitwo Danieli. Nake muthamaki aigua uguo agikena acanjamukite ngoro muno agicoka agiathana ati Danieli arutwo irima-ini riu ria muruthi. Nake agikirutwo irima-ini riu na ndaigana gukorwo ekitwo kaundu ona kariku tondu waki agite gwikwo kaundu na rikorwo ni arumirwo hanini tugagia atiriri ariu na rithe witu ati Ngai ucio ni aremirwo ni kumuteithia ni arumirwo kara ka muira. Tukirutaga wira wa Ngai waremirwo ni kugitira kara ka muira. Ngai ndangireka nginya rucwiri rwaku ruitike tondu ni Ngai. Tigo guo nginya ona karuhara ka muruthi na ni uyu ndungi nginya na kumucona ndia muconaga. Mwathani arogocwo. Haha ni ha makagia ati ndoimire ena kaundu ona kariku tondu waki tondu ni hokete Ngai wake. Andu a Ngai inyu mwihokaga Ngai uriku? Githiri wihokaga Ngai uriku? Mwari wa ithe witu wihokaga Ngai uriku? Ngai uyu waku ri tari Ngai wa magendo. Katutangikihoka katutangigitigana na Ngai cia magendo na turikanire nie nawe twihoke Ngai toyo wa Danieli. Mwathani arogocwo. Wone nginya na twenjerwo marima tutihobokana
ona twaigirwo ithuki Ngai witũ arĩ tũkuaga ũguo kĩndayaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩ Ngai arĩ tũkuaga kĩndayaya tondũ nĩ Ngai gũtirĩ kaũndũ ona karĩkũ gekuoneka koru na mũbango ũrĩa ũthikĩrĩrie haha na ũnyite wega na wataũkwo uge imeni na waga gũtaũkwo ũnjĩre cokera mũbango ũrĩa andũ aya 120 menaguo tondũ no tao na nĩ aingĩ gũkĩra aya a Danieli mekuo bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ na mawabici-inĩ mĩbango ĩrĩa yothe menayo ya kũgũithia kana ya kũnina wĩra wa Ngai nĩ kũhotoma na ndĩgũ succeed thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gatagatĩ-inĩ ka Ngai ũrĩa twĩhokete na Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa ũiguanagĩra tha ciake nĩ njigũ mũtharaba-inĩ Mwathani arogocwo mũno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ nĩ Ngai na Ngai ũyũ ndacenjagio na kana akagarũrũka ndiũĩ ũkuaga Ngai takĩ kana ũkuaga Ngai atĩa Ngai wa Danieli nĩ Ngai Ngai ũyũ wa Danieli nĩ Ngai Mwathani arogocwo akirega na agĩtua matua mega na marumu ma kwaga kũhoya ndario na kũinamirĩra mũthamaki ũmũthĩ ũyũ andũ arĩa mena hinya nĩo marainamirĩrwo nĩo marathaithwo nigetha tutikarutwo maũndũ-inĩ tutikarutwo mawabici-inĩ tutikarutwo ciama-inĩ itatĩ-inĩ tutikagũithio ũguo kainamagĩrĩra mũndũ hakuhĩ ũcune iratũ ciake no Danieli akĩrũgama na arũme acio mũhahe magĩthiĩ kũruta ũira makiuga Danieli nĩ arahoya maita matatũ aretwara ta kũndũ kũngĩ ndathiĩte ngĩthitangwo nĩ ndĩrera andũ metware mbere ya Ngai ngĩmũria tondũ nĩ ndĩramwĩra mwĩtware mbere ya Ngai rĩ ndĩretwara mbere ya Ngai inyuĩ mũgatigwo kũ mũgathikũ Ngai ngwĩciragia twĩ hamwe ĩro we kanitha itũ tũtimenyerete ũguo andũ gwĩtwara mbere ya Ngai gũkũ nĩ ũhoerwo ũiganĩre angĩkiuga haiya ona thitango ĩyo nĩ hũthũ Mwathani arogocwo Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ ndaigana gũkorwo ekĩtwo kaũndũ ona karĩkũ tondũ nĩehokete Ngai niĩ ngwĩhoka Ngai ũyũ na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtungata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu gũtiramakania njama ya andũ ũrĩa gũtũngana ihana na ĩtariĩ na riboti iria gũkinyia ndũkae kũmaka kana ũkue ngoro gũtirĩ kaũndũ koru ũgwĩkwo akĩrĩ Ngai mũgitĩri Ngai mũrangĩri ĩni na nĩ Ngai hamwe nawe na harĩ ũndũ roho wa Ngai andeithia haiya ona mũrimũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ndagĩka-inĩ na ithaa rĩrĩ ndũgũgwĩka ũndũ ũguo andũ arĩa maratuĩte mĩtĩ maratemete mĩtĩ ya gũthondeka ithandũkũ rĩaku rĩ mere make rĩao ithandũkũ mĩrimũ yothe ya kuma kusimu ndwari ciothe cia kuma kwa ngoma mĩrimũ yothe ũikĩirio ya kũhũra andũ a Ngai nginya ya kũgwa kĩbaba na hakorwo he mũndũ wanyu ũgwa kĩbaba ũnjĩre tũrĩa Ngai atũraga muoyo mĩrimũ ĩyo nĩ ya thata na nĩ yathira na Ngai confirm kiugo gĩkĩ ndigakĩarie ndĩ mwĩrĩ-inĩ kana njarie ndĩ roho-inĩ waku mũtheru kũrĩ andũ moima itanda-inĩ kũrĩ andũ moima mathĩna-inĩ na kũrĩ andũ mohorwo na nĩ tũgũconfirmĩrwo within a very short time tondũ nĩ Ngai ũraria kĩgongona-inĩ nĩ mũthamaki wa thamaki ũrathamaka o ũguo athamakĩire Danieli aikĩtio irima-inĩ rĩa mĩrũthĩ na aikĩtio nĩ andũ nĩ makuoyaga magagũikia kwa ngoma
makoya mbica ciaku, makoya nguo ciaku cia thiini, makoya nguo ciaku cia iguru. Mwathani arogocwo muno. Tariu andu aria mendagia serious matire mamenya serious yohagwo ki. Ngai witu ni atuteithie muno. Mathina macio mothe wi thiini wamo matire undu megugwika. Ni ihinda ria kurutwo mathina-ini macio thiini wa ritwa ria Jesu. Ni ihinda ria kurutwo mathina-ini macio daimono ikiendaga na itekwenda. Thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga gutangika. Tiga gutangika ni tondu wa ndwari iria ikwanyu mucii. Tiga gutangika ni tondu wa indo cia kwiria ithirite. Tiga gutangika riu. Wacha. Lekia wire Ngai ni ndirenda kuona o uguo wahotanire. O uguo wahotanire mundu gwitwo Danieli. Mwathani arogocwo. Agikorwo ndari kaundu ona kari kwekitwo tondu ni ehokete Ngai, Ngai niwe ndehoka. Thiini wa ritwa ria Jesu. Na nduguthinika ringi. Asa ni twarega. Na tutikuguoyohio ringi ni andu aigana ria 20. Hatutaogopa. Watu wa Mungu hatutaogopa. Na gutire hindi tugwitigira. Tuguikara kiugo-ini kia Ngai kiria gitacenjagia ona kana gikagaruruka. Mwathani arogocwo muno. He muini wa rwimbo ateithitio ni Ngai akiuga atiriri, itikia Ngai utigane na thina, ni ari kuonagia maundu mega, ugie na igai ni undu na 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 na. Rwathiaga uguo, itikia Ngai, itikia Ngai. Uyu Ngai niwe ukugiria ukorwo wikitwo kaundu ona kariku tondu ni umwihokete. Danieli akorirwo hatari undu ekitwo ni miruthi tondu ni ehokete Ngai. Mwathani arogocwo muno. Muthamaki aigua uguo agikena na agicanjamuka. Muthamaki uguo akigua ngoro yake yambururuka na akigua ni agoca Ngai muno wa Danieli. Na hari omenye ni aramwirite. Na hari ni arathikiriria andu na aracaini marua. Ngai toro tuteithia. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. He hindi mundu gwitwo Paulo maraire merikabu-ini na moimira meciritie ni matoria. Mandiko moigaga magikora acenji ni kindu kiuru makitie mwaki. Na Paulo akimigira na hau uguo guthii gwetha tuku, akiromwo ni nyoka, akiromwo ni ndwira guoko. Na tondu wa Ngai uria Paulo etikitie agithii akimeribaribira mwaki-ini uguo, ona ikigwa mwaki-ini. Ngai acenji acio makiuga atiriri, twetereire aringike, twetereire akue, twetereire ambiririe kubogotha. Ndukubogotha, ndukuringika na ndugukua tondu wa Ngai uria twihokete. Mwana waku ndegukua na ndekunyaririka ringi ni tondu wa njohi, ni tondu wa roho wa riu, ndekunyaririka ringi. Guthinika rekei gukinya muthia na mwitikie hamwe nani. Aria metikagia ni mahuraga thimu na makanjira ni ndiretikirie uguo roigire na ni nyonete change. Mwathani arogocwo muno. Itikiai Ngai mutigane na thina. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Na no ndiraikara ngiroraga
andu kana no maratuma mbeca cia giko giatha aria maratuma mbeca na aria megutuma irio ni megutwira na nima no maratuma andu no maratuma ndikuga matiratuma no maratuma na ndukae kuira kiria wina kio ona ndukae kuira milioni iyo wina ndukae kumeira ndukae kuira ngiri icio igana wina cio ndukae kuira ngiri icio 10 wina cio ona ndukae kuira ciringi 50 iyo winayo. Bwana asifiwe. Maandiko makoiga atiriri thiini wa Kamũrinĩ ga 24 ningi muthamaki tathikiriria haha no nyite wega ningi muthamaki agicoka agiathana ringi akiuga ati andu aria mathitangite Danieli manyitwo marehwo o ene haha ni hakoragwo he haritu kai andu aria mathitangite Danieli manyitwo marehwo o ene mena twana twao na atumia ao maikio irima-ini riu ria miruthi othe hamwe nayo miruthi iyo ikimakiria hinya o rimwe ikimahehenjanga mahindi ona matanakinya gitina-ini kia irima. We uyu muthamaki nake ni athuka ini kujiguaga ndio ni kunone na kiria ni uhoro wanga wa tene twaiguaga cionje cioyagwo igekirwo ngari igathie gutururirwo rũĩ na ngũcia nĩ ng'ano iria twaganagĩrwo ti ngũcia ndwarĩ ũndũ serious ngũcia nĩ ng'ano iria twaganagĩrwo twĩ twana tũnini makoyo ati na ndirarikana kana cũcũ witũ ang'anagĩra kana nĩ guka na nĩ magĩkuire rĩu ti andũ aingĩ thikũria andũ magaikio rori-inĩ magathie makahenio mathiĩ gũteithio magathie magaturũrĩrwo atĩ iria-inĩ ing'ang'i ikamarĩa ndiũĩ kana we nĩ waganagĩrwo karũgano ta kau na wakorwo nĩ waganagĩrwo ndũgatinde ũgĩtenderia we uge nĩ waganagĩrwo o ũguo tu uge nĩ waganagĩrwo karũgano kau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Muthamaki agĩathana rĩngĩ akiuga andũ acio mathiĩ manyitwo atumia ao athuri ao ciana ciao cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu rũciaro rwa andũ acio rũgĩthira. Kanarĩ gakua kĩ gakua roho wa ũiru gakua roho wa ũiru Mwathani arogocwo wagĩire na ithe na wathomithia andũ ũhoro wa kũmomora magongona makwĩraga atĩa magũthomagĩra Ezekieli 18 atĩ magego marĩa maiguire thithi maithe akamacio na matika no kaiganĩra no hagĩkuo nĩ kĩoneka gĩa ciana na ti kũragana moragana nĩ kuga moiga Danieli ndanainamĩra mũthamaki no muoroto wao uma mamũrage na mamũikie irima-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ciana nĩ ciakua ciana ng'ima ciana cia tũhĩĩ nĩ ciakua ta njĩra andũ acio 120 tũkiuge mũndũ akĩrĩ na mũtumia na twana twĩrĩ twa tũhĩĩ na twana twĩrĩ twa tũirĩtu na rĩngĩ gũkorwo rĩrĩ amwe nĩ marĩ na airĩtu akũrũ na anake akũrũ na hĩndĩ ĩyo no menya andũ magĩikaraga hamwe rĩu nĩ manyitwo nginya na ariaku na ciana iria iragwĩta guka na cũcũ mũroretio ngari-inĩ mũthiĩ mũtwarwo irima-inĩ rĩa mĩrũthi nĩ ũgwati. Tiga kũninithia ciana ciaku reke ciana ciaku itũũre muoyo rutĩra Ngai wĩra ũrĩa wagĩrĩire ũreke ciana ciaku itũũre. Tiga kũninithia famĩlĩ yaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa gũkana Ngai wa Isiraeli. Rĩrĩa gĩkuũ gĩkĩ gĩkwerekera matũũra-inĩ mũtikoige mũtigathiũrũre mũtwe muri woi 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 woi. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ndona makĩnjĩra kathini akĩnjĩra Bishop it's real not stories. Oh nĩ anga ndangĩheagwo tarĩ ng'ano nĩ cũcũ nĩ mwekawega nĩ kũgonfamĩra. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkia thĩna ũcio ũrakũgia nĩ wakinya mũthia
na wĩtĩkie andũ arĩa maragereria andũ a Ngai ruo-inĩ makagereria bũrũri ruo-inĩ we nĩ mamenyerere mũno, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai na ndacenjagia kana akagarũrũka. Tũtingĩmendera ũru, no twende mahonoke na merire, no twende mahonoke na merire, na no twende mathĩkĩre mũgambo wa Ngai mũtũra muoyo. Bũrũri ũyũ ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Ngai mũtũra muoyo. Gũtiramakania ũiru ũrĩa wonekanĩte thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa ũtariĩ, tondũ andũ mena ũiru mumĩru, andũ mena ũiru mũru, ũiru mumĩru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twana twao na atumia ao maikio irima-inĩ rĩu rĩa mĩrũthi othe hamwe, nayo mĩrũthi ĩyo ĩkĩmakĩria hinya nginya twana rĩu twakua kĩ, nĩgetha kiugo kĩhinge thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Ngakinyĩria ciana mawaganu ma maithe, rũciaro rwa mbere na rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na ndiramenya we wĩ wa generation ya kaigana, na nĩ tũrĩthomithia ũhoro ũcio wa 4th generation. Rũciaro rwa mbere nĩ rũrĩkũ, nĩ tũgũgũtarĩria rũciaro rwa kerĩ na rwa gatatũ na rwa kana. Na Ngai witũ atũteithie mũno, tondũ namba 4 ingĩrekereria nĩ hũthagĩrwo nĩ Ngai. Namba 4 ndakwĩra hana ũnyite wega, ingĩrekereria namba 4 ingĩrekereria nĩ hũthagĩrwo nĩ Ngai. Mũgendi wa gatano. Mwathani erogocwo mũno. Reke twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũingĩre kamũra-inĩ ga 25. Saitani ni edete ya kugarura kalodo omereria imoni tewano sana sedwita ne muine todo kwena de na monene otomereria ne kalodo como daita bo enama o boderu na vedani negeda para yokira wotanere siana sianyu omereria imoni tewano siana sianyuita ne muine todo kwena de na monene otomereria ne korodo. Tondo amero iyo inegoro yamaega na meango yakugarura korodo omereria imoni tewano siana sianyuita ne muine todo kwena thina munene utomereria ni korodo maundu maria nyonaga ni makugoci thĩinĩ witũ ndarĩkia wĩra wa ithe witũ ngainũkia irĩithia kũu igũrũ ũmĩrĩria imoni tewatho ciana cianyuita ne muoyo-inĩ tondũ kwĩna thĩna mũnene ũtomĩrĩrio nĩ ngoro hũthũ.
geriai munyite watho nigetha ciana cianyu itonye muoyo-ini. Ici ciana cia andu aya ni tondu wa roho wa uiru wa maithe, ni tondu wa maithe kwiyenda na kwenda gutunyana wathani na kuregera ite-ini. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe. Magikio ona wiri maria miruthi na magikua. Hari undu njikiraga kieha riria wonaga ringi ndamba ndakira, ni kuona nyonaga tigari screen-ini. Ngai witu no mwihokeku. Tuthome kamuri-ini ga 25. Nake muthamaki ti Dario agicoka akiandikira andu a nduka ciothe ona ndurire ciothe ona mĩario yothe marũa o aria matũraga guku thi guothe, akimera ũũ atiriri, haha thikiririe, thayo uromũingĩhĩra. Uga amen. Hani nguhighlight na nĩngũririkana ngunĩke, nĩndakanirio mĩtugo ĩyo ya gũtigaga highlighter itakunĩkĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thayo uromũingĩhĩra, ĩyo nĩ mĩario ya mũthamaki, na nĩ kwandĩka marũa andĩkĩra andũ a nduka ciothe, ndũrĩrĩ ciothe, a mĩario yothe, marũa o ta ũrĩa matũraga gũkũ thĩ guothe, akĩmera. Marũa mambĩrĩirie atĩrĩrĩ, thayo uromũingĩhĩra nĩ kĩgũthũko na nĩ kĩa mũthamaki. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, nĩ gũtua nduĩte watho ngoiga atĩrĩ, atĩ mabũrũri-inĩ mothe ma ũthamaki wakwa andũ mainainage me mbere ya Ngai wa Danieli na mamwĩtigagĩre. Mwathani erogocwo mũno. Bwana asifiwe. Tathikĩrĩria ũigue ũrĩa marũa marandĩkwo. Tucoke hanini kamũrĩ-inĩ ga 25. Nake mũthamaki ti Dario agicoka akiandĩkĩra andũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe ona a mĩario yothe marũa o arĩa matũraga gũkũ thĩ guothe, akĩmera ũũ atĩrĩrĩ, nĩ mũraigua andũ a Ngai, thayo ũromũingĩhĩra. Githĩ ti kĩgũthũko kĩu? Githĩ icio ti ngeithi? Na mũgambo ũyũ umĩte he mũthamaki rĩ, watĩ thayo ũromũingĩhĩra rĩ, ukire mugambo munene muno na mugambo muritu muno, ukire mugambo wina hinya. Okay, tene andu makiandikanira marũa mandikanagira manake na iritu tu dialectically dialectically rimite kutondu ungegira kwandika dialectically ndwendagwo. Dialectically Reverend Lecho wa Gari Kuria. Na kiandikagwo githungu kingi ndikwenda kwaria uhoro wakio muno, no giagikoragwo kirio githungu kiritu kia haria twakinyitie uhoro. Mwathani erogocwo. No gakiandikwo ukirwo wa mbere ni ngeithi nyingi muno ta muthanga wa iria-ini kana ta mahuti ma githaka, na thutha wa ngeithi Josephine wa Njoya ndigutigira gukuhuthira, na thutha wa ngeithi Josephine wa Njoya igua uhoro wakwa. Maya nĩ marũa rĩu mambĩrĩria kwandĩkwo nĩ mũthamaki Dario, na thutha wa ngeithi igua uhoro wakwa. Marũa maya mandĩkagwo ũrĩa twanandĩka marũa na tũrĩa twandĩkaga. Wa mbere ni ngwendete nguonaga ngamumuthũkanga, when I saw you my heart faragasa, ũgagĩtwarithia ũhoro, ũgatwarithia ũhoro. Nake mũthomi wa marũa hĩndĩ ĩyo no gĩkĩ nĩ gũkena aririkana moimĩte kũ. Athomi a marũa maya nĩ makenaga
monete marwa moimite kuri muthamaki na kamambiriria atiriri thayo ro muingihira thutha wa thayo kumuingihira ri taiguai uhoro wakwa nidamugeithia na ngeithi nyingi ta muthanga wa iria-ini niguo gwathiaga na ta mahuti ma githaka anga mahuti ma githaka nĩ monaga thĩna kana nĩkĩo mĩtĩ yomire ma nĩkũgwetagwo mana itherũ Ngai toro tũteithie mũno marũa rĩu makĩambĩrĩria kwandĩkwo kuma haha kĩanda atĩrĩrĩ nĩgũtua nduĩte watho ngoiga atĩrĩ atĩ mabũrũri-inĩ mothe ma ũthamaki wakwa andũ mainainage no imagine marũa marandĩkwo nĩ mũthamaki andũ mainainage mbere ya Ngai wa Danieli na mamwĩtigagĩre kũinaina we ũiguĩte mũthamaki akĩandĩka ũguo ũinainage rĩ githĩ to ũinaine maita merĩ kana matatũ Mwathani arogocwo mũno wa mbere nĩ ngeithi nyingĩ ta mũthanga wa iria-inĩ kana ta mahuti ma gĩthaka Ngai toro tũteithia marũa maya mandĩkirwo kuma metha-inĩ ya mũthamaki Dario kuma metha-inĩ ya mũthamaki akiuga thayũ ũromũingĩhĩra mũno na akiuga nĩ gũtua atuĩte watho akoiga atĩ mabũrũri mothe ma ũthamaki wake andũ mainainage me mbere ya Ngai wa Danieli na mamwĩtigagĩre na agĩthiĩ na mbere ĩno kwanja ũmenye nĩ paragraph ithindora nĩ nyingĩrie hau ũguo nĩ paragraph kũringana ũrĩa twathomithagio ndĩrimũ Gĩthũngũ nĩ ũndũ ũcio nĩwe Ngai ũrĩa wĩ muoyo na niwe ũtũraga mĩndĩ na mĩndĩ ugai ameni uthamaki wake ndukaninwo ori ugai ameni naguo wathani wake ni wa gutura tene na tene ugai ameni no kururire kuguo therona tugikururira Mwathani arogoco riu ri paragraph yo ya githira muthamaki akinyia riboti acoke riu aheane gitumi kia marũa maya githĩ taroiga haha nĩ marũa rĩu no nginya ũheane gĩtũmi kia marũ ngwendaga gũkwĩra atĩrĩrĩ Josephine wa Njoya nĩngwendete wendo wa ndemwa inya laugh na Gĩthũngũ ũgagĩtwarithia githĩ tiguo ndĩraigua ũguo nĩgetha mũnyite githĩ tiguo mwagĩtwarithagia marũa kana ũrenda gũthondeka mwandĩkaga marũa atĩa inyuĩ ai ariaima Teresa Musuni ariama ũrĩa wandĩkĩire George Kiarie marũa rĩu mũthamaki nĩambĩrĩria kũheana ũhoro ũrĩa guo tondũ haha nĩeka introduction njega ya marũa na nĩatarĩria ũhoro wa Ngai ũyũ wa Danieli na nĩenda kũheana gĩtũmi kĩa Ngai ũyũ oige atungatwo ta thikĩrĩria ũigua kĩheana gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ahĩtũkie na andĩke marũa ndũru ciothe nduka-inĩ ciothe Mwathani arogocwo atungatwo Ngai ũyũ gĩtũmi nĩkĩ nĩ tondũ rĩrĩ nĩwe ũhonokanagia andũ akamaruta ũgwati-inĩ Mwathani arogocwo mũno rĩu andũ no makenda gũkuhĩrĩria haiya Ngai wa Danieli akĩhonokia ũ gũgĩthiĩ atĩa nĩwe ũhonokagia andũ akamaruta ũgwati-inĩ Mwathani arogocwo mũno nĩaheana gĩtũmi kĩa marũa na agĩthiĩ na mbere na kũheana gĩtũmi tondũ onete ũrirwo nake na konania morirũ na maũndũ ma kũgegania matu-inĩ ona gũkũ thĩ ũcio nĩwe ũhonoketie Danieli ndarakerio hinya nĩ mĩrũthi riboti ya kinya Mwathani arogocwo Bwana asifiwe githĩ ndwakĩririkana he handũ tũrakanjaga marũa harĩa ha ethiteri
ndukiandike irua ugi atiriri mwathani erogocwo ni gutua nduite na ngoro yakwa na ngoya karamu na ngandika ngoiga ngutura ndungatite Ngai wa Danieli na ngutura ngocete Ngai wa iguru na ngutura nyambararitie Ngai uyu na worio gitumi ukoiga niwe uhonetie maitu niwe uhonoketie bururi witu niwe utumite maundu mothe maikare meraini tondu ni Ngai. Ngai ameni. Bwana asifiwe. Agacokai no maru urandika Ngai uyu wakonania moriro andu aria tureciragia me iguru muno ri nginya ciana ciao ni irakuire maraikirio irima ria miruthi marakua marathira na aria turendaga mario ni muruthi ri tio mararirwo we no nginya twandike marwa eni magutumira thu itu saitani mwathani erogocwo onanagia moriro guku thi na konania moriro kuria matuini tondu ni Ngai. Haleluya. Kiugo kia Ngai ni kiega na gicama ariu na rithe witu. Bwana asifiwe. Onanagia moriro maundu ma kugegania matuini na guku thi na mwetikia ni Ngai ri githe mutiraiguire hindi Danieli arokereirwo ni athuri 120 githe mutiraiguire hindi ni muthamaki Dario ndathurire Danieli gatagataine ka andu atatu marehagire riboti ni andu 120 muthamaki ni twaiguire andu acio ni makararirie na makienda kunyitithia Danieli na kumugerithia ngero na makiuga ndarahoya muthamaki na makiuga ni arahoya maita matatu muthenya na arahoya hingurite ndirisa arorete Jerusalemu. Itirugano ria rukiheanagwo nigetha unyite mundu wa Ngai ndire na mbara. Mwathani erogocwo. Tamakai kirende wa Mwathani erogocwo. Bwana asifiwe. Uguo na ithe tigo tukiaragirio ni athamaki aitu ni atongoria aitu ni ateti aitu ni mapastors aitu ona ni bishop aitu. Mwathani erogocwo muno. Tamakai andu acio madindikire makindindika makenuma inyu ni mugukena ngirumo asa. Mwathani erogocwo muno. Madindikanie ngigika ta uria watho ugite ngioya Danieli ngimuikia irima ria miruthi andu makamaka tamaka miruthi ndiamurire ngiroka rucini tene nie muthamaki tondu ndi mwendi thayu na Danieli agiikia irima ria miruthi ngimwira Ngai ucio tungatagira utuku na muthenya ni egukuhonokia tondu giki kirindi gitie kuhonokia. Mwathani erogocwo. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu to niwe mwene kiugo na ni giake na kiugo ni Ngai. Ndukae kugia na guoya na undu na ndukae guthangania. Bururi uyu wi moko-ini ma Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ciana citu citigutura inyaririkaga ni ndawa cia kurebia athuri magitongia na makari mehinya mwana waku e mutaro kunuha ruciaro kunuha mbeu ni twarega iyo tumekata. Muthamaki agithie na mbere akimera atiriri tamakona ndaikia Danieli irima ria miruthi Ngai wa Danieli aramuhonokia ucio niwe honoketie Danieli ndagakirio hinya ni miruthi makiuga wow na nima tubatie kurumirira Ngai wa Danieli. Haleluya. Mwathani erogocwo muno. Bwana asifiwe.
Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ ngĩrĩkia kamũra-inĩ ga 28, nake Danieli agĩgĩikara agacĩire matukũ-inĩ mothe ma wathani wa Dario ona wathani wa Kurusu ũrĩa Mũperisia. Bwana asifiwe. Ugai ameni. Ũguo Danieli aikarire agacĩire, nĩtwarega kũguoyohio, nĩtwarega kũinainio, na nĩtwarega kũhũthĩrwo ũũru twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ, nĩtũkũgacĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hinya na ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, ũrogĩa thĩinĩ wa mĩciĩ-inĩ itũ, ona makambuni-inĩ kũrĩa tũrutaga mawĩra, na nĩtũkũgacĩra. Toguo Danieli matukũ-inĩ make mothe ma mũthamaki Dario aikarire agacĩire, ona wathani-inĩ wa Kurusu ũrĩa Mũperisia, ndungata ĩno yaku igĩikara ĩgacĩire. Ũguo nĩguo tũgũikara tũgacĩire, gũtekũmakania arĩa me igũrũ ritũ ũrĩa mahana na ũrĩa maikarĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩtwarega kũguoyohio, nĩtwarega kũhũthĩrwo ũũru, nĩtwarega gũtũmĩrwo, nĩtwarega gũthakwo na meciria maitũ. Jehova harũrũka wĩonanie na wĩgocithie. Wewe gocithirie tũnua-inĩ twa mĩrũthi, wewe gocithirie irima-inĩ rĩa mĩrũthi, wewe gocithirie maitho-inĩ ma mũthamaki Dario, no gĩtũmo imbũre na nĩrĩre noige na ndĩke marũa atĩ Ngai ũcio nĩwe ũgũtũrĩrwo. Wĩgocithie thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ amũtũũrie na mũmenyerere. Hallelujah. Nĩtũrehingĩte kũrĩa na kũnyua no mũthenya ma thikũ ya gatatũ, na nĩtũroigĩte irio cio ũrehingire kũrĩa na kũnyua rĩ, githĩ ndũragĩcĩbire? Ndũcikie haha thimũ-inĩ tũthiĩ twĩke gĩko gĩa tha, ndũcirehe kanitha-inĩ. Na nĩnjũĩ nĩ kũrĩ andũ mekĩte ũguo, andũ nĩmerutanĩirie mũno. Ngai witũ amũrathime. Namba citũ cia thimũ ci hau screen-inĩ 0720 44 34 64, 0722 470 544, 400 1981 nĩ paybill namba itũ. Mwathani arogocwo. O kĩrĩa ũkũigua ũteithĩtio kũhũthĩra, namba ciakwa, namba cia Reverend Rachel, paybill namba. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũruta gĩko gĩa tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ amũrathime. Ndanengera na thimũ ici mwathani, ona thimũ ya paybill namba, ona thimũ ya Reverend Rachel harĩa ĩrĩ. Ngai wakwa mwathani wakwa, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Gĩko gĩkĩ gĩa tha twarĩkĩrĩrio tungata ũyũ mwathani, na no tũgũthiĩ na mbere naguo matukũ marĩa tũgũtangatha nginya mũthenya ũrĩa tũgũkorwo tũgĩthiĩ. Ngai nĩ ndĩramenya andũ no mekwĩharĩria na mekwĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku indo iria ciothe irutĩtwo, reke igũteithie na reke ikũgocithie, reke itikarute wĩra ũngĩ, reke ikũgocithie na igũteithie, reke itikarute wĩra ũngĩ, o igũteithie tu na ikũgocithie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani tũtohana twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen. Wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ, nĩroikara naniĩ na nyũmba yakwa, nawe ikare nawe na nyũmba yaku, na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, wega wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku, riri wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩaku. Ngai akũmenyerere wikendi ĩno na gũtoranĩria maũndũ-inĩ mothe, na ndũkanyue maria njĩra-inĩ, na wĩmenyerere ũgĩthiĩ, na ũrorage harĩa ũrakinya. Ngai witũ agũtongorie na gwĩke maũndũ mega, na thayũ wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ũgĩe na wikendi njega, wikendi ndathime. Tuonane mũthenya wa Sunday rũcinĩ kuma thinacara ya rũcinĩ, harĩa tũgakorwo tũkĩnyitanĩra na Reverend Rachel na niĩ, nĩ tũgakorwo tũkĩaria maũndũ marĩa Roho wa Ngai agatũteithia ũtungata-inĩ wa hema-inĩ ya gĩtũngano kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thaa
4 cia rũcinĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, na nĩ ndĩmwendete mũno mũno, na nĩ tũkenagio nĩ inyuĩ, na nĩ mũtũnyitagĩrĩra, nĩ mũnyitagĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, na nĩ mwĩkenagia gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ngai ũyũ nĩ akenetio nĩ inyuĩ, na guo ũndũ ũrĩa tũgũtua matua haha kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ũguo nĩguo Ngai egwĩka. Good night and bye bye. Kirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro, ahehenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene, agake ngĩ njerũ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa